Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Waigo kone dene shokyanelia kura hiohire na gwakana take ta mwaki wa kiriribe hidira kara gwara kurirwa kiyumiria na kwaria na marakara muno agicokeria andu aria makoretwa makiuga ati hidira andu angimetirwa kana content creators kana celebrities agikuyu moikaine makoretwa magitirwa mawira kabuni ni itiganite marakoretwa makiuga ati karango akoretwa agithie na ihenya muno kabuni ni cio na kumera ati wenu yokoragwo na followers aingi gukira andu acio marenda kuheo wira na kwoguo andu acio magaikorwo makiimwo wira ndeto ici turaciguite kuri mwena wa TikTok kugerera mutumia ura woikaine muno makiria ni undu wa undu wake gugikorwo akihuha kihuni na ura woikaine ta Priscilla Waimani kwiyumiria na guthii live agikia address maundu maya na riria karangwa arakurira gitagwo muno thiini wa live iyo ya Priscilla na ndanagikira aroneka kwaria rita ria mbere undu uria urarehete gicanjama muno ni kuona karangwa kuri ta thikå igĩrĩ hĩtũku ni arakoretwo umira gukũ nenda-inĩ na kwanĩrĩra na kũmenyithia followers ake atĩ rĩu ni arekire gũkũra gĩtuo brand ambassador wa nduka ĩmwe kana saloon ĩmwe ĩrĩa ĩgĩthondekaga Sister Rocks na nĩ njuĩrĩ cigĩthondekagwo cia atumia na kwoguo Priscilla arakiugaga atĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩ ũru mũno gũgĩkorwo atĩ mũthuri nĩ agũgĩkorwo arĩ brand ambassador wa nginya saloon na atĩ we ndagĩtũmagwo njuĩrĩ na ũndũ ũcio nĩguo ũrakorirwo ũkĩrehe thĩna mũno gũkũ nenda-inĩ na karangwa arona finally akorwo akĩwaria na kũruta mũkana mũrũrũ mũno na kwaria na marakara agĩkiugaga atĩ rĩu nginyagia wĩra wa MC ndarĩkoragwo akĩruta thutha wake gũgĩkorwo akĩingĩrĩrwo ndũmĩrĩri ya mbere arakorirwo akĩrekereria arambire kuga atĩ akoretwo arĩ brand ambassador wa makĩria ma kambuni 37 na atĩ thutha ũyũ rĩrĩa arakorirwo akĩheo wĩra wa gũkorwo arĩ brand ambassador wa nduka ĩyo ya saruni ya gũgĩtuma Sister Rocks atĩ ũndũ ũcio ndaguo arakorirwo akĩrehe thĩna arakorwo akiuga atĩ arata ake a hakuhĩ no marute wĩra mauge atĩ we ndarĩ wũiru gũteithia andũ arĩa angĩ ta Ngũgĩ wa Karanja na Boba Tarisha agĩkiuga atĩ nĩ anyitĩrĩire andũ amwe na gũtigĩrĩra atĩ oro nao nĩ maheo wĩra wa gũtuĩka brand ambassador o tigagia arĩa marakĩenda kũmũigĩra wĩru atĩ nĩo marakiuga ndabatiĩ gũkoragwo akĩheo mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo atumia na thutha wake gũgĩkorwo akiuga ũguo ndanagĩtigĩra hau arandĩka ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ ningĩ ĩrĩa ĩronekire ya hiũha makĩria yaraugire nimekuwa nikiavoid drama sana siku hizi but I think mnanizoea. Nimeona mwingine akiwa TikTok ati simpeagi nafasi kwa event, wakati wa kuheshimiana utafika tu. Mimi hata kazi ya MC nimeacha, naomba mnikome, I also have a heart, mniache kabisa. Ararekere ndumiriri ino akiuga ati kwa kahinda rĩu ni akoretwo akiavoid drama no arakiuga ati rĩu ũguo arakioneka gũkira andũ nimaramuzoea. Arakorwo akiuga ati hari mũndũ aronire TikTok akiuga ati hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ handũ event ati karango ndagĩkoragwo akĩmũhĩka mweke. Arakorwo akiuga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũheana gĩtĩo rĩkinye. Arakorwo akiuga atĩ na nginya wĩra ũcio wa MC nĩ agũgĩtiga angĩkorwo arerwo athiĩ magongona-inĩ ma andũ kũrĩ andũ ataheaga gĩtĩo kana chance ya gũkĩina kana gũgĩperform kana kwaria. Arakorwo akiuga naomba mũnikome, agĩkiuga atĩ we nake nĩ arĩ ngoro na ararekera kuga mũniache kabisa. Na rĩrĩa arakorirwo akiuga ũguo andũ maroragia nĩ rĩ maraitĩka thĩinĩ wa comment section oro mũndũ kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri yake ta ũmwe nĩ Dama wa Dama Mobile Space arugire nani huyo ameguza mũrima ũngĩ nake nĩ Chokora ya Nairobi arauga ndũgakinya hau my bro ndakage kũruta wĩra waku nĩ ũndũ wa mũndũ nake Nancy Sifa arauga unaacha kazi ya MC na arusi yangu ni ya DEC agĩkĩmũria atĩ ũragĩtiga wĩra wa MC na ũhiki wake atĩ nĩ wa December na nse kario kerauga karango na ujue waru no amekataza Mike na ese wabiri mire heze arauga ngai ni kii ninge kai waguruka wanjiru wa waya arauga meta fufunda arafu mutu asiguze wa muraya ama ninyoe dread ogena ke ni matha higa arauga riu ufati kuhura mundu umwe bara atuike kielelezo na ke Sarafina Sari marauga karango utige wira itekete uhiki na niwe MC uria urahitukio ni committee you are stronger than this it shall pass na andũ aingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere na kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ta icio magĩkĩmwĩraga ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩciria ũhoro wa gũtiga wĩra wa MC nĩ amu atĩ ũcio nĩ wĩra wake na kwoguo ndagagĩtĩkĩre gũkorwo agĩtiga wĩra ũcio na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mamwĩgiĩ gũkũ nenda-inĩ na thutha ũcio nĩrĩo tũrakorirwo tũkĩona Priscilla Waimani akĩyumĩria na kuga atĩ we hĩndĩ ĩrĩa aragia arĩ raivu-inĩ gũtirĩ handũ agwĩtire rĩtwa rĩa Karangũ ona kana kuga atĩ nĩwe ũtũmĩte andũ aingĩ matigakoragwo makĩheo mawĩra ma brand ambassador ĩndĩ aragĩkorwo akiuga atĩ nĩ ahoya mũhera angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrakorirwo ũgĩtura Karangũ. Nĩ thengiũ kwa video ĩno.